Kwaga thayũ. Bibilia ĩratwĩra atĩa ũhoro wa gũtukanĩrwo? Mĩaka ĩno ĩrĩ kana hihi tuge nĩ ĩtatũ nĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ matukanĩrwo. Hihi ũgathĩnĩka ũgĩciria ũhoro wa kũrwara, kũbutwo wĩra, gũkwama na bamĩrĩ yaku, ona kana kũhota kũhe bamĩrĩ yaku ũgitĩri kumana na irio, marĩhi ma maũndũ, kũhara na mangĩ maingĩ. Ithuothe nĩ tũkoretwo nĩ kĩhuho gĩa gĩthemba na nĩ kĩnene. Kĩmwe gĩa gĩthemba nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthumbũra andũ aingĩ mĩtũrĩre-inĩ yao. Mũrimũ ũyũ wokire ti korona, ũkĩongerera thĩna witũ ũrĩa twarĩ naguo na guoya na njĩra nene mũno. Bibilia ĩratwĩra atĩa ũhoro-inĩ ũyũ wa gwĩtanga? Ta rekei tũrore icunjĩ igĩrĩ Bibilia-inĩ ũrĩa iroiga mũgarũ gatagatĩ-inĩ ga kwĩhoka Mwathani na kwaga kũmwĩhoka. Gũcokerithia Maathani 28, 65 nginya 66. Mwĩ kũu ndũrĩrĩ-inĩ icio mũtigaikaraga na thayũ, na mũtikona handũ mũngĩĩta hanyu kĩũmbe. Mwathani nĩagatũma mũikarage mũgĩtangĩkaga ngoro, mũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na mũũrĩtwo nĩ hinya. Mũgaikaraga mũrĩ ũgwati-inĩ hĩndĩ ciothe, mũkaiguaga guoya ũtukũ na mũthenya, na mũikarage mũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra muoyo. Kuuma kũrĩ Musa akĩĩra Isiraeli atĩ angĩkorwo matikwenda kwĩhoka na metĩkie Mwathani, matikinyio bũrũri wa kĩĩranĩro. Handũ ha thayũ na kũhurũka me thĩinĩ wa Jehova, nĩmekuona ruo. Ta kĩrekei tũringithanie na ũrĩa Paulo eerire Afilipi thĩinĩ wa Afilipi 4:4-7: Ikaragai mũkenete mwĩ thĩinĩ wa Mwathani hingo ciothe, na no nguuga o rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete. Tũmagai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenyeke nĩ andũ othe. Mwathani e hakuhĩ gũũka. Kwoguo, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa ũndũ o na ũrĩkũ, no mahoya-inĩ manyu mothe hoyagai Ngai o kĩrĩa mũkwenda, mũkĩmũthaithaga hingo ciothe o hamwe na kũmũcokagĩria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai, ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ andũ ũrĩa ũtariĩ, nĩũrĩikaranagia na ngoro cianyu o na meciria manyu ihooreire thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ta kĩrore ũtiganu mũnene. Handũ ha gwĩtanga meciria-inĩ maku, maitho maku mecirĩrie, na ngoro ĩkaaga mwĩhoko, Akristo a Filipai makĩmenyeka ũrĩa maakenire na makĩgooca Ngai, Ngai e hakuhĩ nao. Handũ ha gwĩtanga meciria, meciria marehage he Ngai na mahoya. Moimĩrĩra nĩ thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ na nĩ ũrĩmenyaga. Moimĩrĩra, thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩmenyagĩrĩra na ũtongoragie ngoro na mwĩcirĩrie wanyu thĩinĩ wa Kristo Jesu. Hihi ngoro na meciria maku nĩ maratangĩka ũmũthĩ? Kiugo kĩratwĩra atĩ rĩrĩa twarehera Mwathani mataranio, gũthĩnĩka, ruo, wagi, guoya, mĩhĩnga, kũmenwo, kũnyararwo, kwagwo gwitũ na mangĩ maingĩ, na tweneana kũrĩ we na mahoya, thayũ wa Ngai nĩ ũrĩtũgitagĩra ngoro-inĩ na meciria-inĩ. Na ũririkane atĩ gwĩtanga nĩ moimĩrĩra ma ũmũndũ rĩrĩa mwĩhoko waku waũrũria kaũndũ-inĩ gatarĩ na ũngai na ũrĩa atwendeire. Ũũ nĩ kuuga atĩ gwĩtanga nĩ kĩũndũ gĩgũkweheria kuma kũrĩ Mwathani, na ũũma nĩ atĩ we nĩwe Mwathani wa igũrũ na thĩ. Mathayo 11:25. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akiuga atĩrĩ, Awa, wee Mwathani wa igũrũ na thĩ, nĩndagũcookeria ngaatho nĩ ũndũ nĩũhithĩte andũ arĩa ogĩ na me na ũmenyo maũndũ maya, na ũkamaguũrĩria andũ arĩa matarĩ ogĩ. Ũyũ nĩ mũrimũ wa gũgũtua kĩonje meciria-inĩ na gũgũtwara nduma-inĩ. No Ngai nĩ arakwendera maũndũ maingĩ gũkĩra gũikara mũtũrĩre ũiyũrĩtwo nĩ guoya, gũtarania na gũtangĩka. Tũkĩrĩkia, Paũlũ akĩra kanitha ũcio atĩrĩrĩ, Afilipi 4:8-9, ngĩrĩkia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngũmwĩra atĩ mwĩciragiei maũndũ marĩa mega na marĩa mangĩgathĩrĩrio, maũndũ marĩa ma ma, matĩĩku, ma kĩhooto, matheru, ma kwendeka, o na ma gĩtĩo. Ĩkagai maũndũ marĩa mwerutire na mũkĩamũkĩra kuuma kũrĩ niĩ na njĩra ya ciugo o hamwe na ciĩko ciakwa, nake Ngai ũrĩa ũtũheaga thayũ nĩarĩkoragwo hamwe na inyuĩ. Ũndũ wa mbere wa kũrũa na ũndũ ũyũ nĩ ũkorwo ũtegwĩtanga na wee nĩwe mwene ũkwĩneana kũrĩ Jesũ. Woya ikinya rĩrĩ nĩ ũndũ wa bata kũroria maitho maku he Jesũ na kĩĩranĩro atĩ nĩ arathondeka handũ arũmĩrĩri ake ikenero. Johana 14:2-3. Mũciĩ kwa Awa kwĩna ciikaro nyingĩ, korwo tiguo kũhana-rĩ, No anga ingĩamwĩra atĩ ndathiĩ kũmũthondekera handũ. No ndarĩkia gũthiĩ na ndamũthondekera handũ, nĩngacoka njũke ndĩmũiyĩre, ndĩmũtware gwakwa, nĩgetha o na inyuĩ mũikarage o harĩa niĩ ndĩ. Mũthikĩrĩria, thayũ wa ma umaga harĩ kũgĩa na ũiguano na Jesũ. Cagũra thayũ na Ngai ũmũthĩ. Ngai wa muoyo angĩaga gũkũrathima na andathimanĩrie hamwe na ngoro yaku tũgĩcaria ũhoro ũyũ wa igũrũ. Thayũ, thayũ, thayũ. Rathimwo mũno mũthikĩrĩria.